mami ni mathiko unique. Ikirona kuma hayo ile tugateri amithemba mwanya mwanya. Bishop Gashara ehaha na no kanitha wa Furaha Worship Center Kiambu. Tuna Bishop Joshua haria, tuna Bishop Mokua haria, yani mabishop makanitha ona tutageota kugana ile Bishop Joroge haha ona modike bikana kanitha tondu tumenya ile tukimenyana yethiini na rĩrĩa ndarorire ngĩona ona kwenda mami athikwo ngĩona ingĩenda athikwo nĩ atungatĩri othe tondu Bishop Gure baba witũ Archbishop James Maina Kigia Rainas Bishop Jane rĩu ndingĩhota andũ aya kũmagomania tondu itirĩ ciagomana mbugi no ũndũ ũrĩa wamania atĩ thank you nĩ mũkire ũngĩcũthĩrĩria na harĩa thĩ hena mapasta ũrĩa matambatĩte ikero icio ingĩ Chege wa Wili Atoro wa Matha no atungatĩri Tito wa Bethi no atungatĩri mekũrĩa matindĩkirwo biũ tondu ĩkĩragwo na ĩkĩranagia ndwaro rĩu imwe cikĩrĩ na kũrĩa no atungatĩri nĩ nyũmba nyihire tutirerĩgagĩrĩra nĩ gũgũkorwo na andũ aingĩ ũũ no nĩ tũrerĩgagĩrĩra nĩ gũgũkorwo na wendo mũingĩ mũno tondũ mũtuonetie ũmũthĩ arĩa marabangaga wĩra ũyũ nĩ mararĩ na ihinda rĩa kũgeria gwĩciria ũtukũ nĩ atĩa megwĩka nĩgetha magĩe na extensions icirona cigucagucĩtio kũgucagia ũtukũ because gũcira kuma ũtukũ gatagatĩ andũ nĩ makwanjĩtie gũikara thĩ nguga nĩ ngatho niĩ harĩ mũndũ wothe na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ gavana tondu wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata wa mami he ũndũ ndĩrakwĩrire na nĩndakwĩrire na nĩ nguga DP haha mami ararwarire mwaka na mĩeri 7 na araikarire na niĩ gwakwa mbere yao nĩ yarĩ na tũmĩrimũ bane na nĩaikarĩka kwa my sister wĩ harĩa na gũkũ ndemi no harĩa andũ arĩa okire kũmũtwarĩria biũ arĩ gwakwa na nĩ twatũraga mbara na mami ĩgiĩ kũinũka tondu ndamũraga ndakainũke na nĩ ndenda aikare no ndimenyaga atumia acio nĩkĩ kĩmagucagia na gĩcagi tondu ũkoraga bangĩte tũkuũ twake na mokĩraga tene njũĩ nũ mokĩragia we ũgĩthiĩ bafu mũkora na kondo metha-inĩ tĩrĩwe nĩ gũthiĩ ndĩrathi nginya rĩmwe tũgakĩhĩtania ngamũtiganĩria mbia hau kĩmũra we gĩthiĩ ona ndũgacoke gũka gũkũ agĩikaraga thutha wa wiki 2 nĩ ngwenda gũka kuona ciana agoka we nĩ akũmũrugangĩra wiki ũkaigua akwĩra aroka gũthiĩ na nĩ ebangĩte no rĩu nĩ gwakinyĩra handũ angĩkorwo ndangĩhota gũthiĩ nĩmo na ũgĩkorwo nginya rĩrĩa aremwo nĩ matatũ na nĩ kũgatha Ngai tondũ wakorwo ahete gakari kangĩmũkua so mũthenya ũrĩa gwaikagio kura mami anjĩrire niĩ kura yakwa ndĩkũra nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthura andũ 4 na kura yakwa ndĩkũra anjĩtaga gĩtahi especially rĩrĩa every serious no rĩrĩa arenda kĩndũ ngĩtwo bishofu anjĩrire rĩu ndĩrenda gũthiĩ gũikia kura tondũ no nginya thure Patricia na no nginya thure Ruto na no nginya thure Kĩaraho na mwanake ũretwo Methu andũ acio aramoe ũguo nginya mũrwaru na ngĩmũnegeranĩra ngari agĩũka arĩkia gũikia kura agĩthiĩ kwa my sister Demi agĩikara wiki 1 akiuga nĩ arwara ngĩtũmana rĩngĩ ndereba akĩmũgĩra gĩthurano gĩkiuma akĩmenya Kĩaraho na ingĩra akĩmenya Patricia na ingĩra na akĩmenya Methu na ingĩra no Ruto ndamenyire tondu nĩrĩo hakĩhaurirwo hagĩa ndũgamano na hagĩgĩthiĩ Supreme Court cira ũtanatuo nĩrĩo mami aringirwo nĩ stroke na ndamenyire ũrĩa gwagĩthiĩ no maũndũ ma Ngai nĩ marĩ njĩra ciamo
Muthenya uria hana bo badirisha arokire thibitari kumuhoera nake mwana mami ne ndoka ni niu ni mwanaka waku na ndirenda uhone uke amwitaga Shujaa riria mwirire ahoithirie we governor we mwene mami na ndaragia ni ugire amen ina kuu thiini akiuga amen na ni amwirire maitu kiinuka kabaraka haku ni ugakora nguthondekeire na ni magavana ndakora ni wekiri uguo atira handu twakwama tie twakora irima no ramito atigia no mathina mau mangi ni wekire uria werire mukuru. Thank you very much, Your Excellency. Ni ndikwenda kwaria maundu maingi. I have very many friends among you, people from out of the country. I would love to acknowledge the presence of Monica on behalf of Online Church. Huyo ndiye wanakaa na huyo maisana, huyo ameongea tribute. Na nikitaka kutambua hii vita haijakuwa vita rahisi. Gokorona murwaru, mundu mugima urahuthira diaper. Mundu tararia na kanua, araria na peg. Na mundu urafatara dagitari 24/7. Jetekeria idogamie andu atatu tu joke jikare de zawadi kuja hapa. Kuja kigwa. Engineer, please. Among many, I say among many. Kuja Monica. Among many, let me show you the people who have made it easy for this family. Spending a lot of money in a month, it was not easy, were it not for these people. Mwanake onde mwite mwanake ni my senior, etagwo engineer Kigwa, na mukuru wakwa, na waguku ni mumuwe, wiri wa Kigwa. Oyo every Sunday, no ginya ngirokire kwina mami, na daipa gicunje kia 90 iria irahuthirirwo na mutumia ucio, ni muthuri ugura. Na engineer Kigwa ni endete andu akuru muno na guku gicagi, ni aceragira andu akuru, gucira ni ari kiwendo kia mwanya. No he mami ni ara spend ka time nene muno na mami kugira. Hena mundu ogwetwo Monica, supplements na dawa todera ini ya medicine UK ira tumagitumago na ndege tugathi kuya kwa KQ agatuhuthiria handu hanene muno dawa ini. Appreciate Monica. Mwiretu uyu nake ni nasi ukirete guthoma tondu korona guthoma turi ndungirutira guo wothe marararaga na mami nyumba imwe karumu kamwe mami agakoma uriri wiakarekia matrix thi negetha aigwe movement ya mukuru reki mutumia ucio ne ukoreke smelly niwe ukumuthambia niwe ukumudress na niwe ukumucenjia nguo na muhe dawa na muhe therapy na check vitals ciake na arayasi na madagitari ndari arekia mutumia ucio ona muthenya ora umwe. Konwe Moses Kuriani waziri witu mwiritu toyo todo client wake ni uri arani athiiri ungemwika atia eto nduru araruta ora ne nasi trained na arutira mami wera mwako atari atiga na riu kamushara gake ni gakereka we kone we CS ukika atia inyu muracokia na kuu ndati inyui kone we DJ ukika atia no kumwathera wa gwika etiguo tugenyiterera turi uguo no tumwagire wa gwika tuna kinya mashimo Sabina no twagire mwiritu uyu ndu wa gwika atondu hena kamwenya ndiraiguite keho ga gutwara manasi na hari yari ithe to tugetindeke na hau kana ngara higanire kareo bas Zawadi, as I promised you, you won't leave my family. Hata tukitoka hapa, you go back home, ukae huko until God opens another door for you. May God bless you. I'm so thankful. Ikaraide. Hemu duitago Shuma refrigerator. I don't know whether Shuma is here. Shuma, okay. Akire na hauja na ni mundu mukuhe bio mwagera wage kuoneka
What you can knock in your baguito go ICU setup, then you are nyoba. Modoshuna wa daidirie na idoishio. Some are so expensive. None ya daidirie na gitada. Ke high level, state of the art. Na dadihiri ona teni. Then we were using oxygen, lipo mattress. Na idoishio itire kodoko ke irereu. Shi mucie wakwa. Na tondu wore Ngai atura muoyo nie ndigasi huthira kana mutumia wakwa ri ungekorwo wina mundu wina thina ucio ri kindly see us, we will donate even the oxygen, we will donate to someone who is suffering. Tondu nie ndikoda gwikara nacio na hatire murimu ndireterera guko gwakwa ati nie ni kesi hatire murimu njetereire kana mukuga tatungatiri ngitito donate ra wina thina nie kugo uguo. Going to do in a challenge there, we can anytime give it out. Joki gather ishamu ishofio, mamia koma dititali maita matatu. Arata kwa benigdae na nonyende tumuroga metu benigdae Lawrence team yo elder adumeha hamata nogaga mil kajambi le amase wa mumenya Sir James Makenyita na ashogorano waruka mutuge kogo todoke no mako kumuona timu eyo magethondeka gurufu na makerisi besha cia kurihira mami thibitari rikare mbere over 1.3 million within 2 weeks hamwe na ndo online kanitha wito online teino kamucie totetiga toke maine vovu na what we are spending daily, because we are spending daily and paying the nurse and all that and checkups and all that. Tugethiko nina mwaka mamiarari goreki odo ayari maracoka gurufu-ini na odo ungi wanyu maketie ni ati twarekia mtogo mume gurufu ni twanina gurufu ya mbere mwaregeire hau gurufu yari na ndo ngiri na kindu mukiregera hau andu 700 na mukireka kuma gurufu na muraikara hau muregete kuma na ndĩrari gwo karĩ kĩ mũretereire o tũmũthĩnie rĩngĩ o mwetereire tũrĩ mami ararwara rĩngĩ ngũcia nĩ muonaga bara ĩna JJ nene mũgĩeterera tu ndoe bara ĩyo akĩringwo rĩa kerĩ oho mũracoka na arĩa maumĩte mũracoka. That is December last year. Ningĩ mũracanga rĩngĩ na turariha another bill, turakurutira bill ona muthibitari murareka kuma gurufu. Last week Monday nile mambia guthiro ria gatatu acokari tukireka kumwira karago ndio manire naku ni ndathiete gwika birthday ya mami ni mwaka yakwa yakinya meka 50 ngeo ihwa ndahetwo ni mundu ngiuga ngamuhe ndimuhere wodi ndimwire thengi ni kujiara thengi ni kumenyerera miaka 50 ihwa riu ni ndakuhe karago agarurire gurufu hindi wa mami akituka ni ahuruka na kiandika my mother send off ado aya ari ni omekite maundu maya what you see ado mekite mundu maita matatu maundu ta mauri kone we deputy president ri ungimeka ate ibe uri kone we DP ungeka ndutaya ate itogire marathimu no gekorana kaburi metire muri kana inyo mugiuga ate horo wa andu aya mutikioya moko manyu iguru tu umuge marathimu maikite ogo maita matatu matekunoka andu akanitha taguo atumia taguo rekanyita kudikiaini mutire mwateira gwakwa ahoria biashara mwaikaikara kegocio imai meri mutonyi no nyendio rugame handu-ini handu ana Naivasha geithia andu aya oguo othe urugamirire Naivasha county othe no nyitirira munyithi mutunyitireire by the way ni njui mureingi ona andu ana Ikuru ndiure aha Sir James tungikire ongani time ekurito tuiganire oguo bas we eko oguo tu thank you
nikurugama na maitu atanoka kuhuruka muthuri arokite kamuthinjira mburi na kaugwa na agakuria acunithio tumaguta tu ni aria mburi iyo ni arakorirwo ruta wira muga hamwe na athuri acio Naivasha grupu murare nayo Moshua Karaja Masai and the rest. Thank you very much. May God bless you. Dudu ya Naikuru, thank you very much. Amemerekia Mansaimo Kajimu Areo the munyitireye ona nige media no erogie thutha wanyu etako content creators. Thank you very much. Todo wa mbere ni muchakaita hamwe na ithuĩ na mugatũma tũcakae peacefully. Rege na rege hau kabere ni kuracakayagwo kwina hatings no ndo maundu maria marandikwo mugacakaya mwĩatihia na mũkĩnegenaga tondũ he mũndũ wandĩka kĩũndũ kĩratihia ngoro no inyuĩ mwareka tũmuni peacefully na mũtina tũhat ona inyuĩ Ngai ro mũrathima na atũme mũgakũra mũtuĩke media house nene. Niĩ nguga nĩ thengiũ kũrĩ inyuothe ndigĩa na time ĩngĩ ya kũũka haha aini a tene biũ ta Musaimo aria mainite thutha ũyũ nĩ mũramenya Musaimo wanjĩrie gũkũ acio nĩ mũkuonio thutha ũyũ wĩra ũcio wĩna Sir James nginya Karaiko mũtungatĩri marĩkia arĩa andũ amwe na Karaiko no mũgũthondekwo andũ a Karaiko mũtigambe gũthiĩ no mũrĩthondekwo njuge nĩ ngatho cia mwanya mũno Ngai amũrathime gũkũ nĩ mũciĩ nĩ Kaimbaga no tulionanaga no tuliukaga governor ndakwirire mimi ukinihitaji niite tufanye kazi hario game batara senator niite hario game batara keraho MP wakwa jita nini guka turute wira tuguteithania wira uri ungikorwo ho uri ungibatara ukawariria na kiaya mwini ndutera wakwa aria magicokanira handu mari thate jita mina jua dawa yao. CS, thank you neguka gwitu. Thank you muno neguka gwitu. Jokie gatho cia mwisho pio mzee rafiki yangu anaitwa Wajakoya. Kuna mwimbaji anasema I don't know how I did it but what I know is I did it. I don't know how we became friends but what I know is we are great friends. Na tena ni rafiki wa familia yangu na kijana yake ni rafiki ya kijana yangu na bibi yake ni pilot. Anaanza kufundisha bibi yangu pilot lakini anaanza kumfundisha na kare kadogo kanyumba katoi sitaki afundishwa na ile anaweza muua. So honorable Wajakoya, thank you for coming in Nyandarua. Huyo mzee amekaa hapo nyuma yako ni mzee wa Kikuyu wa chama, atapanga vile utapata buzi hapa ama Naivasha mkule, na tumeshukuru na urafiki wetu na wewe uzidi na tuzidi kuendelea pamoja. Asante kwa kuja kumomboleza mama yangu. Thank you very much sir. Thank you muno Bishop JJ. Kweli andũ nĩ marĩ arata angĩkorwo nĩ mũrĩ ndũgũra wa Jakoya. Wewe amesema asante kwa sababu amekuleta kwenye maombolezo ya mama yetu. Asante sana. Bishop pole sana nijua ndingekuhega niwe mucina wa atumia na mutumia tondu ndanaga na time ya ukahaha ajira njuke njire andu ira ni ararugire DP shai gwake no anyita hau dinacokio ndo akindo kingi ati uthi wire andu ira ona nie ndira chance ya kurugira DP shai gwakwa. Thank you DP ndio wagoka gwakwa no karugirwo shai no kanyua. Thank you very much. Senator Shokita Tamaitamana, almost all of you, no mukite kuma hindi o maundu mamekikite, but honorable DP goka kwa mushi no spend all that time. My wife is so happy. Na no ede okerigi. Danogete ne kurugwa no ede okerigi. Atina tubi. Atina no ede family yaku etuike friend ya family yake. Thank you.
Thank you, Muno. Bishop is my good friend. Thank you for everything.